Rwitũ okuria guothe uratwirorera ori na ni ngatho cia mwanya ni uguoka kwirorera ni utukenagia muno ni uria hindi ciothe ukaga gutucuthireria niki tugwikireire na muthenya wa umuthi tugukite o haha ringi nigetha tukorwo tukimumenyithia maundu maria mathite na mbere bururi-ini uyu witu wa Kenya haria muhingicitwo tugakimwira uria direction ikiri tondu no twakwirio na ni no turithiu gutumite mwaria ma tondu ha twaragia ma gutiri undu tuhithagirira na twaragia maundu mothe maria makorwo magithii na mbere ma bururi-ini ma siasa ma economy nigetha ugaikara wikiri mundu ukiuhigireire maundu macio mothe na Ngai ni ngikuhea maita maingi o haria hothe urerora ri ni wega muno gukorwo subscribe nigetha no wekira on notification bell nigetha hindi ciothe tugikira video ugakorwo wi wa mbere kwiyonera tondu gu subscribe ni ndinda ngikuririkania gutire hagio na ndimo ni ta Karanja wa Gatwa ni handu na Chumamoto TV na nyambe negere DPP akiambia gitugeithie na no gutumenyithia tutikire na muheci ucio ngi me gutumenyithia kuria akiri niguo eni yes ngatho cia mwanya eroreri aitu othe o ringi ni munyiti ogeni guku tuga ni kunorana we wi hau ugaikorwo ukiri mundu muthomu na mundu informed na kaira turikitie show ya last time twagitigite maundu kuria ground ni magiekanite muno tugitigira gukiri na ngethi cia gikorwo cigikigeithanio cia gicicinga cia kuria kundu kuikaine ta Icaweri na macio ni mamwe wa maundu maria tugwikorwo tugikiaririria guku turakiigua ngina BBI irenda gugicokio andu aria mareganite na BBI riu kuratuika ati riu yakiri njega riu ni kinyo marakenda guikorwo makimicokia ningi turakionire ahunjia angi makiugo angi nao makiri kuria State House makiria kuma na muthamaki wao makiria kuria na muthamaki na oho ni turakiona ground ni hiuite muno tondu andu no kunegena marakinegena ningi turakeiguire system cia SHA ningi ni cirakigoire na ndiraikaigua bilioni imwe hatire kindu ki hau koguo macio ni mamwe wa maundu maria tugwikorwo tugikiaririria thiini wa show ino undu wa mbere mwecimu ucio ngiri ni ambire kunyitwo ni shughuli mundu namya ni Jamhuri na ndona wishi ginya ma fans happy Jamhuri akira turorete hau aba kunyitwo ni shughuli cia no akimya no mweshimiwa agandu akoni makimuigire kahinda karaihu akoni atwarire andu akwa thiguku ni atwarire andu akwa thiguku no show yengi tugagikorwo na ningi ni twagikiona umuthi sherehe cia Jamhuri by the way ni ciagithie na mbere wega ona gutuika ndirakiigua ati wazee wa nyumba 10 na NYS na ni nyonire kuria by the way kuma na ciana nyingi muno cia cukuru kuria mwena wa Uhuru Gardens koguo ri macio ni mamwe wa maundu maria tugwikorwo tugikiaririria itagute mahinda jabe ndimugeithie ngeithi nyingi muno cia kuria county ya Laikipia ira turari kundu kuikaine ta Nyahururu kuniko turagitindire muthenya wa ira tugaga ithuĩ show ino itu ni twendaga tukaingira ngina ground ine tutikagoke ha kumuhe matuhu koguo turari kuria uguo na turakiaraniriria na muingi wa kuu na uragikiuga thirikari ni mahinyiririe makiria koguo ri ni maragitutumire tugeithie ngina mweshimiwa na marakiuga ni mendete muno mweshimiwa na andu aingi muno ni maragibuata show ino na nginya nyuma na maritwa maingi by the way mutwo wakwa ana ni maritwa ni kura moraga ndio mundu akinya haha ni ku evaporate na ni ndamahenetie ni ngwandika maritwa macio na show iyo ingi ni tugoka tuthome register ya mafans mothe tondu hena akiwi Dubai kunjirite ndanjirire kwanja umuthi nie anga ndi ucio aranjirire ni wa kuma mwathani ndirauri ugiga jerikire madirikana gatona nake jerikire ma ikiambio guginye tambitia kwa commentate Shix Justin na andu ingi muno merora kuma Germany Dubai kuma ku na ni marakenio muno ni mutumia uria turai nake na tumacokeria ngatho muno wa Mwangi nake ni mwaria monake Mwangi turari nake kuria mwena wa Nyahururu na ni aranyitithanirie bururi uyu gwiciria ngina thaa ici no yaratiredi na ari othe mareroreire ndimacokeria ngatho muno tondu ni munyitiriire wa Mwangi wega na muthe ni agutuhuragire na gikeno muno akiuga hena andu mamutumire mbeca cia kugura ndawa na ni mwikite na angikorwo ni kurora video ya wa Mwangi na ndumutumire cia kugura ndawa mugurire nginya gathiguku tondu ona aragamba uguo othe ni stress niguo ni wega tumuntu ndaigira mutumira kindu nigetha nginya marakara make makihorera na ithuĩ ri turenda kugura nguo cia Christmas ano magatugurira ke Christmas ikuhiriria yakinya ni mugatugurira nguo cia Christmas tutagute mahinda ndirakenda tugikorwo tugikinyita ugeni mweshimiwa witwo kijana msafi chairman wa the New Gamer Young Leaders Movement agikora gitugeithia na agitwire atiriri Jamhuri akira akimutwara namna gani mweshimiwa karibu sana thank you muno muthi ni we na kiria niguo yes mweshimiwa ucio ngeni yambire gugi travel hanini ndakire thiini wa Nairobi niguo na ndikiririe andu aitu aria maturoragira me kuria guothe mari bururi-ini wa Kenya na nja ya bururi ndimire ndi thayo kuria tukiri no thumbi na huho na tukiri no gima wa mwiri Ngai ni atwikite wega
kina uruku maria tukirigaine no ndirathikereria ground niguo tondu ni twarikanire turiukaga ha kwaria maundu maria turerwo ni andu tondu andu aria magithurirwo matuike Kayuka Wanjiku ni makiregire wira ri na ithu tukiuga ni twoya wira ucio ona ko tutirakiheo mucara etiguo hau ni ma ithu tutiriagwo ni mundu tukiuga ni twoya wira ucio na ni tugutuika Kayuka Wanjiku koguo no ngoretwo ngikihungura matura ngithikiria maundu maria marakaya Wanjiku niguo tuka ha tugakimaria thirikari ni gatuigwa muthenya umwe njuga thiguku yakwa ti njuru ndikahe kanini mami anjiraga atiriri ni ndariraga muno ngururwo nguo ya thiguku ndikahe kanini na ndarehe bunjo muno ngururwo nguo ya thiguku ni mami ri mami angiragia na kunjira atiriri thiguku iria njega ni ugima wa mwiri mami anjira gugu ngaigua uru ngaigua nginya ta ingitugutania Kaigua ugima wa mwiri na thiguku iria ingirania ugima wa mwiri na thiguku cirokanira ni ndirenda nguo ya thiguku na kiranjira thiguku iria njega ni ugima wa mwiri ndaigua ndakaritie muno ngetugutania no rudia menya muthenya umwe ni ngatuika muthuri ngorana na mutumia na ciana nacio ciana cinjitagie nguo ya thiguku na gacira thiguku na nigacira thiguku riu thaici ndi muthuri niguo ndikitie kumenya atiriri ni anjira kiugo gia bata muno ati thiguku iria njega ni gukorwo wina ugima wa mwiri uguo twi haha umuthenya wa umuthe chuma na DPP na ma directors aitu uguo tuhana thiguku iyo ni thaka muno tutire thibitari ngai ni atuhete ugima wa mwiri for free ni no njuge thiguku iyo ni perfect riu thaici no hote gu subscribe narrative ya mami wow ucio ni horo mwega muno na gu subscribe channel-ini ici na gu subscribe channel-ini ici ciothe yes tutagote mahinda ri last time ni twatire mundu uikeneta President William Ruto ni agithie kuria Icaweri ni twagikiona mbica cia kihuru thutha ucio riu maundu maingi muno ni makiyumiritie na kuratuika ona ndereti ino ti hindi yagikoretwo ikianjitie macemanangitie na uhoro wa kumakania muno turaiguire riu ndeto cia muwiri na iria ciagithiuguka ngina magatheti-ini ni ati ngina Uhuru wa Kenyatta kuhota gutuika ni anyitite itemi kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua na ha uguo cio ino ni twakiugaga ati Uhuru wa Kenyatta ni kingpin ni mwariria ungiheana mwerekera na tufuate hi murugamo ucio uri okuo kuringana na uria maundu makihana ngwiciria thaici ri Wanjiku ni uratura bara yake kundu kuria kwenda guthie na kwina atongoria nini mahotete guthoma Wanjiku wega no kwina atongoria nginya umuthi matire mahota guthoma Wanjiku na ngiaria Wanjiku ri reke muno njaririe horo wa Wanjiku wa kirima tondu ni tuonete taru kuria Jaruo-ini ri maigaga atiriri Raila huna ni mahuna maigaga Raila heo wira thirikari-ini iyo ome thirikari-ini taru no ukore Jaruo kuria street-ini makiuga atiriri si tuko kwa serikali na magakena hau ndungi maruta mariga riu ni thirikari me thirikari o tondu Raila nekiria atia ni agithirio mena giko na maria hutu mena giko na maria hutu ona arakoma kiria kuria mukuru kwa Rubeni environment itari njega na agakoma hutete uguo waiga tona nginya ndakiri wira atware ekahiga-ini no ndangigukiria sisi ndio serikali sasa ni tondu arira kugeithio riu ri ithu Gikuyu ri kana nyumba ya Gema ri no wega njuge ati ithu tutihana uguo nyumba ya Gema ni turoraga atiriri ithu twita community ri nyumba ya Gikuyu na Mumbi thirikari ino iratuteithia atia niguo tumi embrace niguo tuge ni itu ri ni ati iratwikira twita community so ithu ni turoraga muno kindu gitagwo the bigger picture ya urumo wa community ni turateithika tutanamba kuhimbiria thirikari na hau nikio wonaga riu gutongoria Gema ri ti raithi toria aria matongoragia Jaruo makona kahinda kahuthu mundu gwetwo Uhuru wa Kenyatta ri turiga kumukararia na twamukararirie tondu ona option ira tuhe ya kugura uthi kwira Raila ri ndiari njega tondu ni tuonete atiriri umuthi u ona ko twathurie Raila ri mangiro na William Ruto William Ruto ari ohiti na Raila ri nake ari ohiti o ingi no Uhuru ni atwiraga atiri hiti ino gwetwo William ri iyo ni njuru muno makiria ikumuria na emurire twana no hari ona hiti na Uhuru agaitwa tuthie kwi hiti iria gwetwo Raila no ndatwiraga atiriri ona Raila no hiti no kiria gwika no agerege guturia narua muno no ari turi no iri turia uguo ciothe ciari ohiti whichever side tungiekia atia tungiacagurire kiria gwathiete ni ati Raila ari hiti nguru yari hiti nguru ndihota guturia narua muno niguo tugomania ri ni egututwara kahora no uyu tondu ni hiti ni kihiti kianari kina thakame hiyo ri nigiguturia ona ihenya turenda twikiata tuthire uguo njuge kwa ihinda riri riu gucoka kugeithania uguo marageithanirie ri William Ruto mena Uhuru wa Kenyatta ri
maundu maria mothe Uhuru atweria megie William Ruto na nĩ wega ananjĩre nyũmba itũ maundu maria mothe Uhuru wa Kenyatta atweria megie William Ruto agĩtwĩra Ruto nĩ mũici agĩtwĩra Ruto ndangĩhota gũturutĩra wĩra agĩtwĩra Ruto nĩ con man agĩtwĩra Ruto aragia maheni maundu macio mothe nĩ tũmonete koguo arĩ right ũrĩa describe-aga William Ruto ndahenanagia tondũ maundu maria mothe atweria ma William Ruto mothe nĩ twĩoneire koguo ũmũthĩ ũgũcoka ona korwo mageithania nake ona macoka nori ithuĩ gĩkũyũ tũtingĩtĩkĩra gũbuata Uhuru wa Kenyatta agĩthiĩ kwĩ William Ruto tondũ nĩ atwĩrĩte mũndũ nĩ mũru na nĩ maru nĩ tuonete maũndũ marĩa mothe atwĩrĩte mamwĩgie rĩ nĩ mahanĩkĩte koguo rĩu thaa ici ona korwo we ageria gũcoka kũrĩ ye amenye rĩu ithuĩ already twĩkĩrĩte mũkonde 2022 tũtiamenyaga William Ruto wega nĩ ũĩ rĩu na hĩndĩ Uhuru atũkani tũtingĩiguire wega mũno no rĩu thaa ici already we have confirmed ndamũigĩrĩire kĩgenyo ũrĩa mũdescribe-ire that is what the man is already tuonete ũguo tũtingĩcoka mwena ũcio rĩu tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ rĩ tũgathiĩ na mbere na kũnyitana mũno makĩria na twanyitana mũno makĩria rĩ ndigathiĩ Gachagua kaiga atĩrĩrĩ harĩ andũ aitũ marĩ rĩ na niĩ nĩho ngũikara okorwo mũtiende William Ruto rĩ ona niĩ ndikomwenda na ndikamũtwara kuo na nĩ wega njĩre andũ aitũ atĩrĩ kĩrĩa kĩratũma Rigathĩ etĩkĩrĩke mũno kĩrĩ marĩ nĩ tondũ etĩkĩrĩte gũka kũrĩa andũ ao marĩ ti ithuĩ tũthiĩte kwĩ Rigathĩ wa Gachagua we nĩwe ũkĩte kũrĩa tũrĩ agatũkora kũrĩa tũrĩre William Ruto na tũkorĩra maheni make nĩkĩo kuona Rigathĩ nĩ ahĩmbĩirio mũno tondũ ningĩ nĩ arakĩonanirio camba wa rĩrĩ mũndũ gũtiga mũgeka mũtune na gatiga power tondũ andũ ake nĩ marega kũheo kĩhoto kũringana na merĩirwo rĩ ĩyo ti njamba ĩyo nĩ njamba kwa ĩtũ twarie matu andũ aitũ nĩ mũndũ ũngĩhokwo tondũ nĩtuonaga atongoria arĩa angĩ a region rĩ aheo kĩndũ ahĩmbagĩria nda yake ta rĩu Raila arega gũtwara andũ haha maandamano akĩmahenia ngũmũtetera nginya maũndũ manyu makagĩra mũthenya ũrĩa haurio gathimo kamwe tu magĩthiĩ Mombatha atigire andũ matawa-inĩ andũ arĩa othe marũgana matigire matawa-inĩ na we agĩthiĩ akĩheo kĩrĩa aheirwo na akiuma irima ndikananyita rĩu Rigathĩ wa Gachagua ti mũndũ wa mũthemba ũcio no nĩ nĩ mũndũ wa rĩrĩ kũgera kũrĩa andũ ake maramwĩra haha nĩho turenda wĩke atĩa turenda ũkĩgere na nĩkĩo rĩu twĩ thutha wake by the way na there is no conflict Uhuru wa Kenyatta nĩ aritaire siasa the only person who is politically active in our region it is His Excellency Rigathĩ Gachagua and there is no any confusion nĩkĩo twĩ behind Rigathĩ Gachagua William Ruto Uhuru wa Kenyatta no ageithania na Ruto angĩenda no ma consultane ũrĩa megwĩka ma angĩenda he is a retired politician twĩta rũrĩrĩ tũtie na mbara nake matua marĩa mothe angĩtua rĩ rĩu nĩ make kĩũmbe na family yake politically we are behind Rigathĩ Gachagua tondũ rĩu ũcio nĩwe mũthamaki ũrĩa actively in politics for now na tũrĩ o hau rĩ ta rĩu rĩrĩa kũrĩa mũndũ kĩũkane ta Uhuru na Ruto na Gachagua marĩ kũrĩa Embu rĩ nĩ tuonire atongoria makorwo makiugĩrĩrio na ũrĩa gwakorwo gũgĩka atĩ gũtirĩ ũndũ Uhuru tondũ nonĩa nginya ũrĩa Uhuru nake akenereirwo nĩ andũ Uhuru ndekũ affect ground nginya Gachagua rĩu niĩ no njuge hatirĩ ũndũ Uhuru ekũ affect na kĩrĩa gĩgũtũma ndaka affect ũndũ rĩ matua ma kwehera kwĩ William Ruto rĩ bũrũri wage marĩ nĩ andũ matuĩte na ngoro ciao ti mũndũ wamerire tiga he mũthenya Rigathĩ okire gĩtwa tume thirikari-inĩ ona nĩ ũrĩa Emilia aratũkora atũkoria tumĩte already ndikanwanyita so na tondũ andũ agima nĩo meturĩire matua ma gũtetia thirikari ya William Ruto na kũmĩeherera mona nĩ ya maheni nĩ ramahinyĩrĩria na kũmoragĩra nginya ciana ũguo na nĩkĩonire kũrĩa Embu Uhuru agwetwo nĩ mamugĩrĩirie Rigathĩ agwetwo nĩ mamugĩrĩirie Ruto agwetwo matiamugĩrĩirie na nambia kwaria makiehera ũguo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ there is no confusion in the Gema community they know who their enemy is it is very clear nĩ maramenya thũitũ nĩ William Ruto there is no confusion nĩkĩo maigĩrĩirie makeneire Uhuru makenera Rigathĩ Ruto ambia kwaria makiumũrũka makiambia gũthiĩ tondũ nĩ maramenya atĩ thũitũ ti Uhuru thũitũ ti Rigathĩ thũitũ nĩ William Ruto na mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩwe nĩkĩo Kindiki atakenereirwo ndagire gũkenerera tondũ atĩ nĩ athũrĩtwo mũno agire gũkenerera tondũ atĩ nĩ etĩkĩrĩte kũhũthĩka kwĩ William Ruto na mũndũ wothe ũrahũthĩka nĩ William Ruto rĩ thĩinĩ wa kĩrĩma kwa ihinda rĩrĩ ĩyo nĩ thũitũ tũtingĩamba kũmũrehe thiri-inĩ nĩ gũtũcokia irima-inĩ koguo nĩ kuga tarĩu ũguo Uhuru makĩngĩona na Ruto nĩ kuga atĩ rĩu nake gĩake nĩ ta gĩgũthiĩ ũguo gĩte rĩu ningĩ tondũ ũrĩa gĩatete Gachagua kwa atĩ hana tarũ rĩu gĩtigĩtwo rĩu hau nĩho ngwendaga kuga atĩrĩ tondũ kaira tũingĩre gĩthurano-inĩ andũ matiendete Uhuru wa Kenyatta matiamwendete maramwendire thutha-inĩ onoka kũritaya na akira na maũndũ mahorera ũguo wothe rĩu ũrenda kuga rũmena rũrĩa rwarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa
atuhea narrative ya baba yahota gucoka anyitana na Ruto riu anginyitana na Ruto ri guthurwo ni guthurwo na guthurwo ni tondu wa riri atwirie ino ni hiti no iturie thutha wa miaka iri ri to confirm ni hiti toiga na ni Uhuru ni watwirite wega twambia kumwenda ni tondu wa riri ni to confirm ciugo iria atwirite ri ni ciama nikio twambia kumwenda riu ningi angiambia gutucokia kwi hiti ri atwite ni hiti ni twonete ni hiti ri ni kumenwo ni kumenwo wega biu na no riu andu akirima no matikire thoni na matire rucio na kumena Uhuru na kumuruma matikuonio ni kawira marutire miaka iri mithiru maruta wega kihinyio Uhuru arogama mwena uria marathie mwena uria so andu akirima matiwe gwitua so okoro Uhuru wa Kenyatta ndekwenda go face thoni tera ara face tera time ri na iconoko icio na andu ri ni akiri o arakirite ri akiri oro oguo atige kwihaka giko na guthie kwi William Ruto otherwise akone go proceed athie kwi William Ruto na marutithanie wira ri riu giko kiria kina William Ruto ri onake no gukigia tondu ngithie kwi ngurwe ri uthikira-ini kia ngurwe ri ukununga tayo ona ukiendaga na utekwenda ukununga tayo uguo thaici William Ruto ni anunga ta ngurwe tondu ni hakita giko kingi pio agatondora agatogota uguo Uhuru guthie kwi William Ruto ona ndegubatara ithuĩ tumurume agikinya uguo ekununga ta iko kiu kina William Ruto na mbia gutogota na mbia gutondora ona tutamurumite ithuĩ na Uhuru ndagikorwo ni guthie aragithi gutetera gicigo kia Mount Kenya ringi ukorore ringi ni gukiheo atongoria a Mount Kenya wira ta ringi kukiri na muhuhu amurwanyi na muhu ni megukorwo makiheo wira ndona ka undu ucio gukorwo ukiguna Mount Kenya undu ucio ndugukorwo ukiguna Mount Kenya na ndirenda kugira ha kamera-ini Uhuru wa Kenyatta ku negotiate murwanyi na aheo wira thirikari-ini ri undu ucio nduri handu raguna muikari wa kirima tondu muhuhu ari aheo mucara ri arinukagia gwake na muka o ta uria wa home arisi aheo mucara arinukagia gwake kwa murume ndaragira Wanjiko kiria kingiguna muikari wa kirima ni riri maundu make mangirorwo ri megi uhoro wa urimi ri megi uhoro wa kahua ri megi uhoro wa macani ri megi uhoro wa barabara ri megi uhoro wa biacara ri megi uhoro wa githomo ri megi uhoro wa mawatho na mitaratara ya kugathikwo igwitikiria Wanjiko hota kuhura biacara yake hata na mihinga ri hau noho Wanjiko angigunikira na thirikari no mundu umwe kiumbe for information DPP ginyani umuthi undi Isaac Mugai kijana msafi ingineo wira ni William Ruto mutirateithika thina wake manduna thira tondu ndahe wira ni thirikari ya William Ruto ri mucanda inukagia kwa mukutumia kwa na ciana ciakwa ndikanwanyita Wanjiko wa Murang'a ri ateithirikana ki so thina uria twinaguo twita andu akirima ri tita wa Jaruo thina wa Jaruo ri ni mundu umwe wao aheo wira thirikari ni makahorera noguo niguo ngombetie kuga no riu ithu andu akirima turi andu oge kidogo thina witu ndukoragwo wohanitwo na individual it is not about personalities thina witu ni communal so ti mundu umwe ati kana andu atano maheo wira ati tuhorere ni mathina maria magomeire community yage mari mathina macio mangisolvwo ri itura ritu na community itu yagerwo ni mahinda na wagerwo ni maundu ri hindi no tuge ni twateithika no andu eri kugeithania ciana ciona brother ciona aria nyina maheo wira mutiri handu mugiku ateithika na njuri atiriri ni turonire after tuona ngeithi icio cia kuria ri mundu gwitwo Mheshimiwa Moses Kuria ni arakiyumiririe na arakiuga ino ni imwe wa njira iria cia gugikorwo tukinyitithania a Kenya na kuiga ngurani citu kando niguo Mukenya aguneke hihi ngeithi-ini ici ri no ukorwo kinyita mundu gwitwo Moses Kuria guoko uge nima Uhuru wa Kenyatta magithania na Ruto ri hari na uiguithanio gukorwo kuona ni guteithia Mukenya ruci ni wana no rimu no hinga ucio ni uhinga wa teti Moses Kuria akiaria uguo ri ni hinga ni mwana siasa hinga ni kiraria uguo Uhuru na William Ruto kugeithania ri hati handu Mukenya ateithika ndwanyita maundu macio mararairie boardroom ri nio moe niki maraciraga ndikanwanyita na thina uria twinaguo ta Kenya ri ndurehetwo ni Uhuru kwa kwararia na mundu gwitwo William Ruto for information William Ruto arabatara kindu gitagwo goodwill ya Kenya thuru kuhitukira magoti and to power na ntwamuheire tumuhea magoti maitu na twamuheire wathani atongori on behalf of us uguo kwaga gukinyanĩria ciranĩro ciake kũrĩ ithuĩ rĩ hatirĩ handũ Uhuru wa Kenyatta arokĩra ndikanwanyita and therefore gutiri ngeithi ona imwe cingĩrehe maendeleo ucio ũkoragwo ũrĩ ũhinga wa wanasiasa matongoretio nĩ Moses Kuria that is hypocrisy in our politics hatirĩ handũ na Wanjiko arateithĩka kana ngũrie DPP tondũ ndũkĩrĩ mwana no ũgĩthometio nawe rĩ hena kaũndũ Uhuru wa Kenyatta agirĩtie gekwo kĩrĩma
ate riu tondu matirageithanitie tutingiae na bara ndigwiciria hau onani ona utathomete ona takondu athire thukuru shwari riu ucio ukoragwo wi uhinga wa siasa na ndirakena muno tondu Wanjiku ni ohigite mutumia ura gwetwo nyina Mwangi kuringana na raririe ri na raigire ni wa classify ri angikorwo mutumia wa classify na ahota kuanalyze akona u ni urimu u ni wana u ni ujinga u ni uhinga ha ni kuhuthirwo wana na ndathomire ri anake a Gen Z na mirinio aria mukiri graduate mutigibatia gukiona kuraihu muno makiria na mukombora iturari na mukombora bururi witu na community itu so hora chuma andu ngeithi icio ri ucio ru ni uhinga wa kuria hatire handu ngeithi cia William Ruto na Uhuru wa Kenyatta it will add no value to a common man bas turi o hau he mundu gwitwo Moses Kuria turakiguire in fact ona BBI ndiari njoru BBI ndiari njoru ona ni marauga ni agirirwo icokio na andu o aya tondu mundu gwitwo our president Mugathe William Ruto niye wari muhari-ini wa mbere kurigana na uhoro wigie BBI na tukiheo maundu maria mothe moru megie BBI na riu uyu ni Moses Kuria nake na ni tukiwi makiri mwena umwe na president ni arakiuga ona BBI ndiakiri njoru hihi niki kirathie na mbere riu hau uhoro wigie BBI BBI ni kuri maundu mona kama ataithia Wanjiku na kuri mangi magikiaragiria uhoro wa kiria sharing of power matara kiguna Wanjiku imwe kwa imwe na gukiri maria makiguna Wanjiku imwe kwa imwe tariu okorwo ni taundu megie uhoro wa ugai wa kigina mbeca igakuringana uria andu makiri aingi iyo yakiri njaga na BBI Wanjiku tu amiregire o kuriora uyu hinga ici matongete na William Ruto ri no ma politicize nyamu ino ya BBI makiaria maheni matheri nyamu iyo ikinungithio nginya ikinungithio maigu tiri mundu enda gutukutanio nayo kana kumikuireria ndio kana wanyita kungikinya mangena ni njaga mamicokie ri no mambe marehe kwi muingi umithome na wone maundu maria mothe me hau thiini muingi witikire ni mega ri so be it no angikora matikumirehe kwi muingi mekwariria bodu na mamehitukia ri tuamenya mahitukia ki tutikamenya niki mahitukia ndikana wanyita uguo actually reke gwira kaundu marwa makuria marandikite ri mara display uhinga wa teti tondu cio rari arona ni uhinga wothe uria koretwo enaguo ni thank you muno na tukieherera ndereti iyo ri ni tukiri hano tugicokerera ringi ha riu ningi ha makanitha ni turonire hakiri na makanitha mamwe namo riu maragithite kura State House na oni gukionania ni ta marakorwo magisupport thirikari igakuka gukigia njatukana riu nginya ya makanitha ati gukorwo kwina ahunjia amwe maracokia mbeca na magathie makauga thirikari ndireka wega na wega na angi makauga nginya thirikari in fact mutigatwirire maundu mangi abandi muhingie maria mekuo aya makiuga o ri angi me State House makigira mbeca iria ciracokio makigira mbeca iria ciragicokio ni njatukano ya kanitha kana andu maratongorio ahunjia maratongorio niki eroreri a show ino itu ya baratha ri ni moe ni tugaga atire thiini wa show ino o tore tugire ni kuri atoti tukunia na kunda ngutumeri ona mwena wa kanitha ri dutigitwo na thutha ona guo wina tukunia na wina kunda ngutume na tondu Jesu ogire ngano ikurane na thawani ri ni amenyaga atiriri ni gugoka ahunjia agwituma na kuitiriria maguta na ni gugoka ahunjia akwaria mana kihoto na kurugama na uhoro wa ma Jesu ni amenyaga uguo ni kiagire ni kuri gako na ngano na gwako na thawani ona umuthi turaria ri thiini wa makanitha kwina ahunjia ngano na kwina ahunjia thawani ahunjia thawani ri ni aya mararugama na mbeca handu ha kurugama na kihoto ahunjia me mwena wa ngano ri ni ara mararugama na kihoto makaga gutia mbeca ndikana wanyita tondu na ni wega ndariria haha guo thiini wa media twina ahunjia category ithatu ahunjia category imwe ri ni ahunjia aria mataragia uhoro wa uteti mafocusaga na kindu gitagwo Bible reading na kuhunjia kiugo throughout their life ndukamona kamera-ini makiaria uhoro wa uteti ahunjia cio ni ega tutire bara nao ni kuri ahunjia ngi nao aria maimagira thirikari eka uru ri ni maimagira makaigana haha ni mweka uru thirikari eka wega ri ni maimagira makaigana haha thirikari ni eka wega acio ni ahunjia ega bado tondu mara exercise right yao ta Kenya tondu ona ni maikagia kura na ni hari ahunjia category ya muico ya gatatu na haha niho hena nginya maihuria ndua ahunjia aria matakaimira riri kwaria thirikari igika uru ahunjia matakaimira riri andu a Kenya makihinyiririo no muthenya uria magetwo mathie State House makaneo bahasa ai ni ukamona mahungahogetie thunu matangatangeretie mathuti State House mathiete kugira mbeca
ndikanwanyita hindi akuratuika kwina mahoya ri to ni kuheana gwa allowance Woko mutireke aru ando itu ndemere uria guthia tondu ni ngoretwo I've been around for a while so I know some of the things that goes around hindi ametwo kura State House ri ni maheagwo kindu gitagwo allowance hindi ametwo mahoya ri ni maheagwo kindu gitagwo allowance nu gwe category ndaria ya uhoro ya gatatu ya hunjia umuonaga hindi ya mathi State House kuhoya umuonaga hindi kwina kamucemanio ga thirikari tondu ni mekuinuka na bahasa no ndukamona hindi ona mungita maungo muthire ona thukuru cingicinwo ona atumia itu matema ngora mangiro magaikio kware ona ciana citu ihurwo rithathi ndukaigwa maritie acio ni ahunjia category ya muico na icio ni cio thawani acio ni ahunjia kunda ngutume acio ni ahunjia komerera acio ni ahunjia riri thata cia kiroho tutikumeta thata cia bururi tutikumeta thata cia bururi icio ni thata cia kiroho ni thata cia kiroho tondu thiini wa thi ya kiroho gutiri kindu magaciara na gutiri kindu mari maciara ni thata cia kiroho matirugamaga na uma matwaraga nda ciao o kuria mariona kindu na ungithoma mandiko thiini wa Isaia ri Isaia ametete ngui itari magego na itakugaga wira wao ni kuria ikangorota ikahuna igakoma na wira wa ngui ri ni gutuika murangiri hindi ya gwoko gwatire ngui ibatie kwaratiki mwene nwanyita riu tondu matiaragia ria kwina ogwati bururi-ini ri Isaia ametete ngui na ndukuona ahunjia aya marathie State House kari aria marakihoera bururi na aria makikorwo metikitie ati muthamaki ndagirwo kuorotwo to muthamaki agikorwo athuritwo ni Ngai emwe kana emuru by the way tondu na ahunjia by the way tondu ahunjia ange othe ni turona by the way marauga maundu matirekika wega ndona atari o manyitiriire riu bururi makauga na mahoya ona tu ahunjia ona guthie uria eke tuthi kuria State House tumera ngori ino ucio no muhunjia no muthamaki ugithuritwo ni Ngai ruto ucio ni uhinga na nikirona nginya andu ingi muno thutha ni maumite kanitha-ini muno ni ndirauma kanitha ndimikriticize na ngamihura ndiri o thiini no thutha andu ingi muno maumite kanitha-ini no ndu ayi undu ici kuma kiambiriria ona ngithoma thiini wa Old Testament athamaki na anabii maturite marutithanitie wira no marutithanagia wira ti me kindu kimwe muno occasionally hindi ria munabii ona hena undu utarathi wega bururi-ini ni ahuthagirwo ni Ngai kwira muthamaki na gacira gaka na gaka ti kega twakagera tukumirira hana uguo ni kuga atiriri thiini wa nginya Biblia ri anabii ri mariho magakoretaga athamaki riria marora njira ndikanwanyita no riu aya hunjia turario horo a kategori ya namba ithatũ acio wa njira wira ati ni kuhoya State House na ki ri acio riu ri marakobia acio ni ciana ciao angikorwo matirarumira example ya anabii aria mari kuo aria meraga athamaki mwageria bururi haha ni mugutunina Ngai araiga mwagere no ni mukura njira aya maretu ahunjia na anabii ri marahuthira uta example angikorwo matireka anabii atene uria mekaga kugeria kurunga athamaki tondu aikorwo wi munabii na ndurarunga muthamaki ri wira wake ni guthi kunywa divei yake ri katari ugwati muno ni uwi nginya Biblia-ini athamaki matiathiaga kunywa anabii matiathiaga kunywa divei ya muthamaki matiathiaga athie kwi muthamaki athia ku muthamaki kumuhe ndumiriri immediately agacoka agekatia akahunduka na ni maraga nginya indo ciao ahunjia twina ndakwira me category ya gatatu ri thata cia kiroho ri umuthi marathie State House makanywana na muthamaki makanywa divai ya muthamaki makaneo mbeca ni muthamaki thiini wa kirikaniro ri mararumirira muthamaki uriku ni twirwo na mara mone gucokia kiuria kiu metikire oni thata cia kiroho ndiatigira ngiuga uguo na murie ni ndigathikwo ni ahunjia ngathikwo ni ciana ciakwa na ahunjia moka mathiko makwa nera mona ni njaragia ma tondu kuri ahunjia manjira ni njaragia ma acio ni moka mathiko makwa ara maiga ndira mahura matikanoke no ngari ukahumbeta kahuho eni koguo no nginya thikwo ni muhunjia ati niguo karumbeta kahuho kariuka ati ungia thikwo ni muhunjia karumbeta kahuho aria angi makiriuka gatuo kaburi-ini kahuho ithuo mwehia na muthingu koguo ni wega angikorwo hakina ahunjia marakirorera na aria maragithiete ku no wega magitucokerie maragithie kuria makirorete mwena uriku mathomete kirikaniro kiriku no ko ni amaiga muthamaki akiguo kuhoerwo ti ndagirwo kurio kiuria niguo na ndoko makiugite matingikero ta muthamaki na megukorwo magikika kuringana na magikorwo makitokora maragithiite gukimuhe mataro gukiringana na uria gukorwo giathana bururi uyu witu wa Kenya tutioi tondu tutioi kiria marakiaririe matina twikirira video kiria maratwikirie no mbica na turakimona maumite kuu makenete muno marari akenu biu
ahunjia nĩ marakenire Ndora ni no nyende gũcera State House. Na ngwĩre kaũndũ ngwĩre thiri tondũ nĩ njĩra erori tu magacanũka. Ahunjia acio maona makenete rĩ. Kũrĩ na mabroka kũu thĩinĩ kũrĩ ahunjia acio. Ahunjia okometwo State House ahunjia igana rĩmwe. Na maraneo ngiri 30 kana 20. He broka iria ciku thĩinĩ cia ahunjia cimoyagĩra ikamahe 5. Na ndĩ mũhunjia ũmwe wanjĩrire he hĩndĩ metirwo State House na ciimĩte ngiri 10 mũhunjia maheirwo 5 he broka ĩmwe yacomokia na 5 ahunjia ũrĩa arĩkũ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ aya nĩ anabii a maheni ici nĩ thawani na nĩ ahunjia arĩa thata cia kĩroho nginya ahunjia no marahiũrania wega biũ tukibau harĩ ahunjia rĩ gũkĩrĩ na gũkũ Mount Kenya rĩ nĩtũkĩonete mũndũ ũkĩoigĩre ta Professor Kidiki hakĩrĩ na influencers magĩkoretwo magĩkĩgeria gũkĩmwendia na gwaka ona mũhuhu atĩ hena influencers rĩu nĩ marĩhĩtwo gũkũ Mount Kenya aini aya makĩrĩ na marĩtwa manene brand na nginya andũ a media ta ithuĩ nĩkũratuĩka nĩtũgũkorwo mũkoneo indo mũkoneo indo na nginya ta kũrũria haraiga onake nĩmũkinyĩre akorwo akĩkĩgũrwo mũkoneo indo na rĩu tondũ mũkoneo indo rĩ ndĩrenda kũmũhagĩra nĩguo njĩre erori itũ atĩrĩrĩ na ndũmĩrĩri ĩno ĩkinye bũrũri-inĩ wothe wagema hĩndĩ ĩrĩa mũkona chuma moto acenjia mena DPP na kũrũria muone Gĩkũyũ update kana DJ Sonny M nĩ matiga kwaria ũhoro wa ma ũrĩa mareka thikũ ici magathiĩ nginya kwĩ Wanjikũ kũmũne kanya eitũrĩre ũngĩkona matiga mĩgendere ĩyo mĩega ya ũtungati mũkamenya nĩ mahũrĩtwo ngundi ya nda rĩu nĩ tũramera atĩrĩrĩ twambie gũpost nĩ kwaheanwo irio na gũkũ mwikara murorete muno andu aya megũtwo influencers na already mbeca nĩ citĩtwo ona kwĩna mũkũrino ũmwe ũhetwo mbeca tondũ Facebook yake gũtuĩkaga ĩkorwo na followers anga milioni 1 na mbeca iria rĩhĩtwo kĩhetwo mbeca nĩguo agathiĩ aga script tondũ rĩngĩ twa maheni twakonania ũrĩa Kidiki wothe ekĩte agapost harĩa na akaiga Kidiki rais wetu naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya simseme abarikiwe rĩu comment andũ magathi maigĩte Kidiki arathimwo confusion nini ora oyo mũkũrino ũcio arageria gũkirieti rĩ niho marenda mapenetrate makore Kidiki nĩ mamwendia kĩrĩma na media Kidiki nĩ William Ruto media andũ aitũ ndĩmwĩre wega biũ na mũthikĩrĩrie oma na niĩ ndikamũhenia influencers ya Martin wa Janet na kũrino arĩa angĩ influencers na aini arĩa othe mũkuona makĩaria ũhoro wa Kidiki muno makamũtindĩkĩria ũhoro wa Kidiki nĩ marĩhĩtwo na makĩendia Kidiki na William Ruto marendia ũguo dawa ya gwĩthema tondũ inyuĩ nĩ mwĩ wega biũ thũitũ nĩ William Ruto nĩ tondũ wa gũtũragĩra ciana na gũtũhenia mũndũ wothe angĩhũthĩra onake nĩ thũitũ tũtikũmoraga tũtikũmahũra mbara ya mwĩrĩ tondũ nĩ ciana citũ tũtingĩenda mathire no tũramera macagũre ũndũ ũmwe metĩkĩre kũrĩa mbeca na magakira gũtikũndũ mangĩtwarwo maneo mbia makarĩa magakira no arĩa othe megũka gũtũhe ũhoro wa Kidiki aini influencers mĩũgithi ĩno ahunjia matharara matũne ũhoro wa Kidiki mũrege mũno biũ mũtikamathikĩrĩrie mũmetheme ta andũ mena mũrimũ wa mangũ tondũ megũkorwo makĩendia William Ruto indirect na acio nĩo mekũhũthĩrwo magatũcokia karima-inĩ karĩa tũrageria kuma na angĩkorwo nĩ wendete future ya ciana ciaku angĩkorwo nĩ wende ciana ciaku igathoma angĩkorwo nĩ wende mũtũrĩre waku ũkagĩra no nginya tũngĩ make sure thirikari ya William Ruto nĩ twaregana nayo tora kũngĩhoteka 2027 tũrehe thirikari ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna atongoria at least mena goodwill ya kũgeria gũteithia a Kenya and it is possible na ndĩmũmagerio mũthanga it is possible tũrabatara kura andũ aitũ mũhĩge na mũgĩe na ũgĩ mũtikanatahwo ngũrino influencers na aini nĩ marĩhĩtwo mbia na marahũthĩrwo mũno mũikare mwĩcemba muona mũndũ ũroka mũkamũrĩra ta mũndũ wĩna mangũ ona kũngĩhoteka ambia kwaria ndeto cia Kidiki mũkambia kũina karwĩmbo kana mũkamũtige akeyarĩria kana mũkamũingata no mũtikamũgurarie no wa nyũmba itũ twamwake mũguraria na itũ tũgwĩka harambĩ ithuĩ reke njarie handũ-inĩ haitũ ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũgũrwo ona ndũĩ no rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ ona ndũĩ natita gũkĩgũrwo no rĩu mũtongoria ta rĩu acio ma Kidiki ũcio angĩgĩka ũndũ agĩkũrĩhe gũkĩmũposti nĩo kĩkĩrutĩ nĩ agĩka ũndũ ta rĩu tũkiuga rĩu nĩ ta nĩ agĩaka bara ndabatiĩ kũndĩha gũgĩposti nĩ agĩaka bara kana abatiĩ gũposti na wendi wakwa kuga nĩ ageria rĩu kana gwĩciria haha rĩ ũrĩa oigire atĩrĩrĩ ndĩndĩnyona araigire atĩrĩrĩ hana ta ndacokia kĩũria kĩu gĩa chuma araigire atĩrĩrĩ ndĩndĩnyoro mũndũ ũreka ũndũ
nĩ atĩ ũtinda gĩtũra nĩ areka we ĩka andũ mena maitho nĩ megwĩka atĩa nĩ mekuona Kindiki akabara rĩ na araka na mbia citũ cia igoti rĩ na nĩkĩo tũramũrĩha mũcara tondũ tũramũrĩha na mbia citũ rĩ ndarabatara gũtangathĩra andũ arĩa mekũrĩa akabara ĩyo rĩ nĩ mekuona nĩ aka na nĩkĩo ndona ũmũthĩ William Ruto akĩgeria kũgwa mata akĩarĩrĩria ũhoro wa cana cina andũ kũrĩa ũguo Doria atĩrĩ na ngoro yakwa korwo maũndũ maya araria nĩ mama ndangĩrabatara kũmaria Akenya nĩ mangĩmaiguĩte hĩndĩ twarĩ na NHF rĩ he thirikari irabatara gũtũra ũhoro NHF he thirikari athiĩ gĩtũhunjagĩre ndeto icio tondũ already nĩ ĩrawakagi ũrathiaga thibitarĩ nĩ ũramenya kĩrĩa NHF ĩrĩhaga na kĩrĩa ĩtarĩhaga gũtena confusion rĩu nyamũ ĩno araria ũhoro wayo rĩ ũguo atindagĩrĩria mũno kahũa matari araria tondũ maũndũ mararia rĩ nĩ mamaheri mangĩrĩ mamaĩ ndangĩrabatara kwaria Wanjikũ nĩ angĩreyonera ũguo mũthenya ũrĩa Chuma Kindiki agaka barabara harĩa agaka andũ arĩa meku nĩ makora nĩ aka barabara for now tũtuĩke itungati twĩre andũ aitũ ũhoro wa ma tũtirĩ na mbara na Kindiki thĩna witũ nĩ thũ ĩyo ĩrenda gũtũnina ĩhithĩte nake by the way hau nĩ matondũ wĩra wao nĩ gũtũrutĩra wĩra Ucio nĩguo wĩra tũmahete na watũrutĩra wĩra ndũbatiĩ gũtinda mbere wĩra na katiba rĩ atĩ gũtinda ona ũgĩpostwo we waruta wĩra ndũĩ nĩ tũkuona kũrĩa ground ũragĩte na gũtinda ũgĩtũganĩra ng'ano gũkũ rĩ ndagĩtarĩ ũrathondeka na level 5 rĩ mũkamũrĩha na mbia cianyu rĩ no mũpostaga nĩ athondekire andũ 5 andũ 10 andũ 20 ona hatirĩ tondu ucio niguo wira mumuriheire arutage reke arwaru makamenyaga ni kwina ndagitari ni athondekwo ni ahona ni inuka ucio ni kumenya ni kwina ndagita ndabata gutinda akiandika abaithe hau niguo tondu nginya ma MP wa kabara ugitinda ugipost yake na ni twakio ni ithuĩ wakira ni turakimiona nikio tukurihite na nikio tukurihite noguo ni na wakana mbia citu na responsibility itu ri ni matatire mutukungagia wana he andu wa ngundura mahingura maitho ndona atiriri tondu katiba yenyewe niwe twete hinya wa kumathura na tumathurite mathie hu meke atia marute wira ucio maruta ri tutirari ni tukuona ndwe wa maitho tu arũthiomi ona gĩtumumu nĩ gĩkũndĩ gĩkũigua gĩakinya bara ĩno nĩ rami ĩno anga rĩu nĩ yathondekire chuma moto rĩ ona andũ aya makabara matiagĩrĩirwo kũrĩo makobi by the way mundu akabarari no ahuriro makofi niguo no ndirauga ati nima ni ya right no nuona ona ko ni ya right ri mundu akabara uria aruta wira uria tukimutumite ndui mundu ni ugukimutwa nake akuruta wira wake rutite mundu wa mutuma arute wira uria mutumite arute na arute ri wega ri kumuhura makofi ndikuona hena thina niguo ndirauga no tiriri tigo kwana ta murenda ku worship mundu ndige tigo ke worship kana gukiona kana ninge katuteithĩtie muno mundu aruta wira na mwihokeku ri eka kindu gitwo promotion uguo mundu aruta wira na mwihokeku ri ndakainamiriro ndaka worshipwo ndakahurwo makofi etera hindi ngigithuno gia kinyari andu ni makamu promote ta njira kumuonia atiri tondu uri hokekire na tukwihoka ringi hau na ngwiciria ni ho wega riu na bakwa hivyo koguo no turagithie na aria mako makiya ateti amaiyaga tondu oko hena andu Kenya no njui mako kuringana na uria magitagwo na uria gukigwetagwo hona andu oko hena andu Kenya no mako mari ici ni ateti na nginya oni ani ngienda kurugama oigua ngirugama ndahetuka na bengaie ndonge na nginya niguo mambaga kuga no ngiona makiuga uguo tondu hena nginya mana koko makiuga ici nguhuthira ni ngecokeria koguo ateti ni andu maiyaga muno na ngwenda kumera ona ateti aria maiyaga ona ukiyaga ndugike kaundu ndukirihira ciana cia itura ria nyubithi na cio githomege na cio gagiko gakihota gukingira hau nacio kiye nduthomithie ciana igithie majuici gote guteithia itura agiko ndukuhota guteithia itura by the hau ni matondu taru ungiteithia itura ri mundu akorwe na kanyamu muhuko ri ona ndarabatara mbeca cia umanye nginya ona ko itura ria nyua taru mufteti wa haitu ko uteithie andu uteithie mundu wa guku na wa guku nginya ka haitu ngikire kaburo ri nake akihawe kire kaburo no na bara icio ni cia komana ni akomana ni iyo yuma by the way yuma by the way no ndirugama riu na ngaie ukagwa rero jine we koguo no turagithie na mbere mwiroreri witu tugaga guku tukaga gukorwo tugicanurana tugagikorwo tugikimenyithania maundu uria maragikorwo magithie na mbere na he kaundu ndironire Chuma juzi kurari na awareness ya femicide na ithu twari mwena wa Kiambu no na kuo tauni mwena wa CBD ni kwari guthuku muno mweshimiwa na ni tuonire ngina atumia ni mahurirwo muno na tear gas na gitumi kiria giatumire mahuro na tear gas ni kuga ati ni mara oppose femicide kana njuragano cia atumia maretetera kwa matirenda kuragwo tondu ona uria mako makiuga ri hatutaki kuriwa matirenda kuragwo ringi na nginya hena
muthigari ucio na kwanja muthigari ucio na nena nyina nena sister yake uria raikania iretu akimaguthaga nginya muiretu ngiraikanirio ngari-ini na nĩ makapchetwo video-inĩ na thirikari ĩrĩa gũtirĩ ũndũ ĩgwĩka gũtirĩ ikinya ĩgũtĩki thirikari ĩno Kenya ĩno ndĩrĩ mwe gũthiaga atĩa gũthiaga atĩrĩrĩ ndikane mũrĩ maigua rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrumi kĩa njĩra-inĩ nĩguo akorwo mũrĩ maigua kĩndũ gĩtagwo kĩrumi kĩa njĩra-inĩ rĩ ũngĩaga gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩhoto ũmũhinyĩrĩrie nĩ tondũ wa gũtĩka advantage ya position ĩrĩa ũrĩ Ngai nake nĩokaga akeyonania tarũ nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya maandamano rĩ sorry to say so no wega njuge ũũ he mũthigari wendaga kũgũtha kamwana na kani ya tear gas na kamwana kau kanyitĩte thimũ na bendera hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ nakĩo na araandamana tondũ nĩ right yake agĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa finance bill mũthigari ũcio abangĩte kũmĩkunũra akahũre nayo rĩ Ngai akĩreverse kĩũndũ kĩu ĩkĩkunũka moko-inĩ make moko mothe makĩrengeka nginya thaa ici nginya thĩ ĩgathira ndarĩ hĩndĩ akona moko ndikanona kaũndũ karĩa arongoreirie gwĩka mwana wa mũthĩni rĩ akĩmũcokerera thengia mũthigari ũyũ wanũkire moko ĩ hena thigari ingĩ nyingĩ mũno na andũ aingĩ mũno mena mathĩna makoragwo makĩmaima thutha mũndũ akona tarĩ kũrogwo kana tarĩ gũthirwo kana ta harĩ andũ matamwendagĩra wega no nĩ ũndũ cimaumaga thutha cia maũndũ marĩa mothe ekaga matarĩ ma kĩhoto mũndũ ũngĩ agathiĩ akĩrĩraga kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩrumi kĩa njĩra-inĩ na ndũkanahenio nĩ mũndũ ona ũngĩkorwo nĩ wĩra wa thirikari ũhetwo nĩ ũrĩ ũigĩrĩrĩki na gatiba ĩrĩa wĩhĩtire nayo na mĩtaratara ĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra kũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩhoto mũndũ ũyũ mwega kana mũru nĩ arĩ kĩhoto gĩa kũringana na watho ũngĩagera ũtake advantage nĩ ũndũ wa position ĩrĩa wĩ nayo harĩ maũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ mokaga magĩgũbuataga thutha na nĩ ũkarora mũno andũ acio mĩciao ndĩthiaga wega mũno mĩciao ndĩthiaga wega mũno ũguo ndĩmereta rĩu ndĩronia maũndũ macio atumia kũrĩa makĩrũngana wa mbere atumia nĩraitio kũrũngana tondũ nona nĩ makĩũragirwo mũno na ũkarigwo rĩu rĩ actually kũraga atumia rĩ kũraga atumia nĩ gũkenina bũrũri waraga atumia ithuĩ arũme tũciare nĩo mothers ithuĩ twĩna nda cia gũkua mahu waraga atumia tũciarĩrwo nĩa na ithuĩ nĩ twathira atumia mathira na ithuĩ nĩ twathira so kũraga mũtumia rĩu nĩ kũnina bũrũri atumia acio marekĩtwo wega mũno actually gũkorwo mena solidarity na kumĩra gũthiĩ kũrũngana magĩtetia kĩhoto kĩao rĩu mũndũ wa gũthiĩ kwanja kũra atumia marũngano ma atumia rĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩthiĩ gũtua nduka cwarĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrabara andũ thimũ maandamano-inĩ maandamano ma atumia rĩ mũcinga na kani cia kĩrĩa rĩ rĩu thigari citũ ciĩna gathĩna na nĩkĩonaga thigari nyingĩ citikaraga maica mega no itindĩkagĩrĩrio kĩrumi-inĩ gĩkĩ nĩ andũ arĩa mamatongoragia tondũ arĩa mamatongoragia rĩ me maobici-inĩ mena nda nene magĩthoma ngathĩti maigĩre magũrũ metha-inĩ manyitĩte ta radio call wĩra wao nĩ kũmane order mũgarũ na watho ona makaruta ndoni wake kũrĩa kũ implement order itarĩ njega itarĩ na kĩhoto nĩkĩonaga magĩthĩnĩka ũguo and that is very wrong na nĩ ũndũ wĩna thoni mũno kuona nĩ ũndũ wĩna thoni ũcio akĩrĩ nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa na menya nginya president ũmũthĩ akĩaria ndangĩarĩria ndeto ta ĩyo ndangĩgweta nona thata ici cia kĩroho irarĩ state house kũgĩra mbia rĩ nĩ igwetete maũndũ macio atumia aya maroragirwo magatemangwo makorwo makũni nĩ igwĩte marĩtie mũthenya ũmwe na nĩ acirika ao arĩa makĩhunjagĩria ona tũtigwĩte nĩ igwĩte marĩtie so nĩkĩo hena gathĩna no Ngai nĩ akwĩyonania na tondũ ithuĩ twarĩ kũrĩa mwena wa Kiambu na thigari by the way cia Kiambu thaa igĩrĩ rĩrĩa meka wega ona nĩ makongratulatirwo nginya nĩ atumia acio tondũ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ona harĩa security magĩthiĩ magĩpresent their petition na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire a taũni makĩhũrĩa na marĩ andũ amwe atumia rĩu nĩ andũ a gũthiĩ kũrutĩra maco ciaku ciothe ta rĩu mũthigari ũcio ũrakapture hau na no nyende nginya rĩtwa rĩake rĩkwo atĩ ũcio ona harĩa itangĩra coincide ũcio no nyende akwa kĩgeithio ũngĩhota atĩa gũkorwo gĩikania atumia tarĩ mũndũ ũrũme mwenzako ũraikania ona basically maco ũbatiĩ kũrutĩra mũtumia maco ũkĩmũciarithia mũgĩe mwana no ti ũkĩmũhũra kana ũkĩmũkũnjĩra ngundi kana ũkĩmũikĩrĩtie gaciro we wĩna gathĩna we you have a problem na kwanja ũramũhũra agĩtetera kĩhoto gĩake ũtige kũmũraga nawe no kũmũraga na president ũyũ atĩ wĩ nake nginya na deputy wake na makana pastor arĩa marathiĩte kũu state house gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩarĩrĩria ndeto ta ĩyo no ũguo nĩ ũndũ mũru mũno ũndũ wĩna thoni no he mũtumia ũrakũrĩa kĩrĩa aratwĩrire atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe mekaga Ngai nĩonaga toguo wakorwo kiuga ũhoro ũcio wa moko na ndanona kĩesi nyingĩ na ngona nĩma Ngai nĩonaga na tondũ Ngai no akĩonaga maũndũ macio mothe mwĩkaga maũndũ macio mothe mũgeragĩria andũ
nĩ ũndũ wa interest cianyu maũndũ macio no makamucokerera gũtirĩ hĩndĩ ũru waku ũgwatũma ũikare na thayũ ũrĩa gagatoro ũrĩa hĩtagwo nĩ maũndũ ũtaramenya nĩ makĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgwaga kwanyu nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio kũhokoge ũkiuma gũkĩhotomia kĩhoto kĩa andũ arĩa angĩ kũmaherithia ona kana nĩ gũtũmwo tũmĩtwo we mũthigari rĩ ona akota angĩhũthĩra your common sense ona ũgĩkĩhota kuona rĩu kairĩtu kanini ta Mombis TV rĩ rĩu thigari cikĩrogara mũgagaikanagia rĩu ona tiga Mombis njane ndũngĩkona arĩa karĩ no reke ngwĩre tũkwĩhoka ũhoro ũcio ona ũcio ũraikirie mũtumia ũcio twĩkoka watho no gũgĩbuatwo hatirĩ watho ũngĩbuatwo ũmũthĩ nĩ nyonire maugĩte atĩ atirĩ ũgwĩkwo atĩ no nĩguo tũthiũ mũthenya ndiũ kana ũrarĩ mũthenya wa ira mũthigari ũrĩa kũratuĩka nĩ ahũrire Lex Masai rithathi nĩyakinyĩtio igoti-inĩ tũtingiuga matikwerwo hatua koguo reke tũtigĩre thirikari wĩra wayo iyo nĩ ũhĩngĩrĩirie maũndũ macio ithuĩ wĩra witũ no gũtũmana kanua no ndũ abata nĩ kũmera atĩrĩrĩ thĩno Ngai arana na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ a principle of sowing and reaping not buying and selling kũhanda na kũgetha ĩyo nĩyo principle ti kũgũra na kwendia ĩyo nĩyo principle ĩrĩa Ngai ahũthagĩra kũrani ti Kenya kũrani thĩ ĩno na gũtirĩ mũndũ kaima thĩ utagethete kira kaundu hothe wahanda kega kana koru no nginya urikagetha na angikorwo ndugukagetha Ngai agacarithirie no nginya ciana ciaku ikagethe no korwo ina ciana Ngai ndagicarithiria no nginya ukagetha utanathie koguo tugithiaga uguo tukirikagiriria muthenya wa umuthi kuma na igongona inene muno ria Jamhuri Day na rigukoragwo giritabanĩrio kuria muciĩ munene wa Nairobi kundu kuikaine ta Uhuru Gardens na mbica iria cianjire guthiũngũka kiroko cikuonanagia mathenya gutiuma na andũ aingĩ na mbica nyingĩ ona iria cikuonanagio kũu na ti kuga kĩ kana kĩ nĩtũkuonaga wanafunzi na jeshi ya NYS nĩo makiuma kũu no kĩndũ ndĩraigua andũ makĩrikome magĩkenera mũno nĩ entertainment ĩrĩa yuma kũu entertainment yuma kũu nĩ ciakenio mũno kũu koguo rĩ ndiũĩ nĩ hatukinyĩte twita Kenya atĩ ngina functions cia thirikari na tene ũngĩririkana tene ta rĩu Akenya nĩ meyumeragia na njĩra nene mũno ngina makeyumeria gũkorwo makĩina nyĩmbo cia patriotism ũmũthĩ ndona ngina andũ magĩcomplain ngina jeshi iti kũmachigi wega twakinyire kũtwĩta bũrũri atĩ ngina functions cia thirikari tutiraumĩra na kono gĩana maheni ta rĩu ngũrie rĩ President William Ruto rĩ nĩ andĩkaga speech ciake kwandĩka aca ndandĩkaga speech ciake nĩwona atathoma kĩndũ akiaria speech ciake ndathomaga nona tathomaga Uhuru wa Kenyatta nĩ akoragwo na nyamũ athomaga nĩ athomaga Kibaki nĩ akoragwo nacio biũ William Ruto na president wa mbere arogama hara kwa ritha igima ndarĩ handũ akoragwo andĩkĩirwo athome speech yake nĩ tondũ wa kĩ mahendo fatara kwandĩka kurogama ũheni andũ haha ndũrabatara kwandĩka kĩndũ tondũ maũndũ marĩa ũraria nĩ ma maheni rĩ matirabatara kũribal kĩndũ gĩtagwo facts so nĩkĩo tangĩtinda ũkĩandĩka no mũndũ ũraria maũndũ meho nĩ ũndũ wa kũ make sure in terms of data and facts you are correct no nginya ũkorwo wĩna handũ wandĩkĩirwo nĩguo kĩrĩa wathoma haha rĩ nĩkĩo gĩkũrĩa ground-inĩ rĩu William Ruto tondũ akĩaragia maheni rĩ ndũrabatara kwandĩka and that is why andũ makenogetio nĩwe magongona macio matingĩthi mũndũ wothe uma kũu ekũrĩhĩtwo maigana matano buruka karĩa maigana matano mbia cikumĩte nĩ ngiri ĩno ĩmwe cikumĩte ngiri ĩmwe buruka karĩa matano na ũrĩa wikarĩte kahiga-inĩ wakinya nĩ maigana matano aikare hau athikĩrĩrie story aigue show mathaa matatũ ainũke athiĩ akagũrĩre mwana iria arĩithio rwĩmbo na rĩu ũguo nĩ kuga mũndũ ũngĩ afford 500 rĩ no agĩtinde agĩthiĩ ndũgũtinda ũgĩthiĩ ũgũthiĩ gĩbaro-inĩ gĩaku so basically ya Kenya nĩ anogu nĩ iũndũ icio nĩkĩo wonia kwĩna itetheri na hau nĩho Kenya ikinyĩte it is high time actually by the way they don't have a choice it's either metĩkĩra gũthikĩrĩria mũingĩ mekĩra mũingĩ ũrera ũraiga ndũgĩcoke ya mũingĩ na thirikari as long as nĩ marehũra gĩthũri kũiya mũingĩ kũmahinyĩrĩria mwatũka ũyũ wa gatagatĩ ga Kenya na thirikari rĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrika makĩria mwecimu tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria rĩ tamba ũmaririkanie kaũndũ kau twaigire no nginya ũkamaririkania hĩndĩ ciothe na kũmaririkania gũkũ nĩ twendaga tũgacipa nĩ ũndũ wa 2027 maririkanie na rĩu tũraigire tũrĩmeraga o mũthenya na nĩ tuongerera rĩu category ĩngĩ ya andũ metagwo influencers mũmbunge wothe wa Sagũrĩ finance bill mũgarũ na Wanjikũ
niguo Wanjiku maica mamurituhire aremwo ni guthomithia ciana ciake nigio future ya Wanjiku ituike ta ya kundera mubunge ucio ndakoherwo 2027 no nginya kainukio mubunge wothe waikirie kura ya yes Rigathi wa Gachagua inuke ni onanirie no endie mundu ungi wothe nginya mukana ciana ciake mbeca niguo nda yake hune mubunge ucio no nginya kainuka influencer wothe kana muini kana pastor kana mwandiki wa mohoro ugwitikira kugurwo ni thirikari akoro akimemerekia kana kwendia brand ya maundu ma thirikari matari mama maria maheni niguo thirikari ituike popular arege kuhuthira kanya kau gake guthikiriria na kana kwendia maundu maria matetia muingi influencer ucio ndagarumirirwo ndakaheo kamweke Facebook akiandika kaundu uguo ithuĩ tukablock kuu uguo tukaingira kuu tukamugeithageithia mubango uguo tukamubanga wega raini yake ndakaneo kanya ona kanini to no nginya tu unite twita bũrũri wa gama na twita Kenya kumekua muoroto witu ni umwe ni ndiragubatara ni urabatara niguo twote kumairi maririku kumairi mariri twana utingania ni atwika kunda ngutume tukamuheria gatagati gaitu twana utingania ni atwika komerera tukamuheria gatagati gaitu tukamutirita thuki tukamutita thu twangethanira nayo ona ariyo kanau onoko nginya ni pastor wanyu ona ni agurwo ni thirikari Sunday ndukathie kanitha Jesu ndagoka gukugira kanitha-ini abatairio ni ngoro na ngoro ikara kanitha ngoro ikara gwaku mucii ona goko tuku eni na no wega njugi atiriri by the way na horo yo kinyira andu itu mundu gwitwo DPP we have a group of pastors wira one kwenderia athini mwihoko no marathi na Lexus muhunjia arathi na ngari ya milioni 20 no andu arahunjiria ri marakua ni ngaragu mundu roka kanitha nginya atena tigiti ndena nginya kibao gia kuhotha kana endirie nginya nguku yake niguo ne tigiti wa guthie kanitha-ini na athie pastor amuhera kamwira atiriri ndukamakio ni indo cia thi no cia guthira na tukaitiga guku focus no horo wa iguru muhunjia ucio arakwira uguo mandi akaroka State House akanayo bahasa ya milioni 1 agathie akarira ciana ciake thukuru ya goro muno wera kurotigana maundu mathi uthi na bena guthinika na arathi na ngari yako werathi na ngari yako haica tikano anyita ngari ya milioni 20 arara agithie kiria State House na gwetha ateti mahore deal anayo tenda mahore biashara weikare maica mega ona mucika nduhinguke maitho mundu arakurotigana maundu mathi wiririe horo wa iguru we arathi na ngari ya milioni 20 we nduri nginya ngari ona kurora koma ni gwa gukomba so auja that category aiko muja nywa category uma kanitha Jesu agakugira wi gwaku tondu abatairio ni ngoro ndabatairio ni kiungano kiu kia maheni na tukumugiriria othe no maundu by the way ona ndiona geki make sense tondu ari muhunjia okire na ngari yake kiroko na ikara hari anego tumai tuthota naki no we ukire maguru no kero urute fungura 10 utefungura 10 ya fungura 10 ne wathi na omothe ukire mweri 12 wa December waciaritwo ri muheci waciarirwo ri waciaritwo ri waciaritwo mweri cigana Jamuhuri waciaritwo Jamuhuri muthetwo mu ni tekire kindu ya happy birthday mweshimiwa katoni aure andikitwo happy birthday kijana msafi muheci ndio kumenyaga kamana ati andu aya ndio tukenagia muno ni muri hithukira uboinirei ni muri hithukira happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Muheci happy birthday to you how old are you they know aroga president yakinya bato bai they would go down stand president yes na keki ratini oikaretio hau anda keki wena kumuringira keki kawenda kisio ugari kata keki sio ugari kata keki sio ugari ay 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 kata keki sio ugari kata keki sio ugari Ogera ni no turagithii na mbere na show no akiona eno ndikari one tukuria mutata kijana msafi muno na nikio turaigire no ngia tumu surprise na gakeki umuthi niguo birthday yake kuri mweri 12 wa December na kuri muthenya wa Jamuhuri na niguo akwa celebrate birthday yake na nikio
na ithuĩ tugire ĩkĩra keki hano nginya ũrĩrũmia na ma directors ma make sure kamera icio ciothe nĩ cirona haha ũguo kamera cia disaster ciothe Utige keki. Mwecimu araigua atĩa rĩu Ndĩraigua wega ndikwĩrĩgĩrĩire nĩguo mwakĩhobanĩria nĩguo na mwagĩũka ta ũrĩa Jesu oigire agagĩũka ta mũici aterĩgĩrĩirwo wewe kwanja ndaigua iga Jesu agoka ũtukũ nĩ waigire ũguo agua kwandĩkĩtwo Bible-inĩ ndũgĩtindanĩra na ũyũ ningĩ. ningĩ niĩ ndũngĩtiranĩra na niĩ tondũ kanitha itũ nĩ yakĩhingĩrwo hĩndĩ ya corona ndĩracoka kuma kũhingũrwo ndĩrĩ yahingũrwo Ningĩ nĩ arakaria. nĩ mwakĩhithũkĩra na mwecimu wa by the way kwaria ma andũ nĩ makenete mũno na ona ithuĩ nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgĩthiaga na mbere gũikorwo ũkĩthomithia andũ aya na rĩrĩa maũndũ we nĩwe weyumĩrie na ũgĩkiuga ũrenda gũgĩkorwo ũkĩraga Wanjikũma na ma ĩrĩa ĩho na ugaga we ndũmakaga tondũ ona wakuo gathikũ nĩ ciana ciaku we ugĩte atĩ ũkũrũgama na kĩhoto na ithuĩ twĩta media twĩta show ya baratha ya ũteti tũgĩkiuga na ithuĩ no nginya tũgĩgwĩkĩre kaũndũ at least mũthenya waku wa gũciarwo na ithuĩ tũgĩgũ surprise na nĩkĩo tũkĩrĩ na gakeki gaka tũgetanire o ndundu ũyũ rĩ reke ngwĩre nona ĩno ĩhana kũrĩca weri ti hĩndĩ yanjia ĩranjĩtie gũbangwo gatene kũguo ti hĩndĩ yanjia icoberi yambĩtie gatene na rĩu mũndũ ũrĩa tũkũhe kanya kũrũmia gakeki nĩ kana gaka kanini geithania kũrĩa Mwega heroreri niĩ njĩtagwo Janet TV na ũmũthĩ tũgatũ surprise mũheshimiwa nĩ tũmwendete mũno nĩ areruta wĩra mwega mũno nĩ ũndũ wa gũgĩthomithia andũ na rũrĩrĩ na gũkĩhoka mũtigo kĩũra 2027 ka chonjo ithuĩ twĩ haha nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo tondũ ũteti ndũthiraga ũmũthĩ tiga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũtihanaga namba ya mũheshimiwa nĩguo na ũmũthĩ mũheshimiwa ona kaboneane riũ rĩake public ona kaboneane rĩa public at least andũ aya tondũ hena andũ aingĩ mũno ũrakĩrĩ makoretwo magĩtũria mũheshimiwa kinya ona niĩ nginya andũ mahũrĩra arĩa mahũrĩra kuma Germany Canada US Dubai marakorwo makĩnjũria kijana mũheshimiwa kijana msafi na ũmũthĩ nĩ ũkũheana namba ĩrĩa mũndũ angĩtũma birthday gift na wow tũkĩhoka ndĩkũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maragĩtwetha matũikie buti nĩ tũkũrora Trukora namba yakwa nĩ namba yakwa nĩ ona kama rĩu nĩ ngũtunya mũtumia ũmenye mũndũ angĩenda gũkũguoyohia biũ mũndũ angĩenda gũkũguoyohia biũ no akapture mũtumia kana ciana ciaku mũtumia agĩkũinũka gethayũ no eroreri aitũ othe mũthenya wa ũmũthĩ we ũrerorera hau ikĩria mwĩkire mwecimu o kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo mũnengere birthday gift nengera na namba manengere namba ũmũthĩ namba yakwa nĩ 0706 227 959 0706 227 959 marĩtwa erutaga Isaac Mungai kana Isaac Ndongo Mungai Isaac Ndongo Mungai 0706 227 959 yes ucio nĩ Isaac Ndongo Mungai tũkorwo tũkĩmũgũrĩra birthday gift arũmio keki nĩ tũirĩtu tũtũ ona ithuĩ no mũgũtũrũmia netoromia wewe koniko nini koguo mwero nĩ wakĩona tũgĩkorwo timu nene mũno ĩrĩa ĩgĩkoragwo behind this show koguo rĩrĩa ithuĩ no ithuĩ twakĩheirwo tũgĩkĩgĩa privilege ya gũgĩkorwo tũgĩgĩũka haha mbere na koguo tũgĩkorwo twĩ timu nene mũno na gaka nĩko karastubona gai wow tukĩrũmia mũheshimiwa yes mweshimiwa nĩ arũmio keki happy birthday mweshimiwa ni mĩmba ya Ngai ĩroikara hamwe nawe ũthiĩ na mbere na kwĩra andũ ũhoro wa ma thiĩ na mbere na kũhunjia we ũguo hunjagĩria andũ kũmera ũhoro wa ma ũkĩrĩte nginya ahunjia aingĩ mũno ũkĩrĩte ahunjia magakorwo makĩendia bũrũri by the way we wĩ mũhunjia we wĩ mũrathi we wĩ mũndũ mũgo wa Ngai na nĩkĩo ũkĩte nĩgetha ũkorwo ũkĩelimisha andũ makorwo makĩmenya maũndũ marĩa mathiĩ na mbere na bũrũri-inĩ na keki ĩyo nĩ ya gũ-celebrate nĩgetha mwaka ũyũ naguo twaingĩra ndũgakorwo atĩ rĩu we nawe nĩ ũgwĩtwo harĩa ũcompromise ũkorwo ũkĩgũrwo tũrenda ũthiĩ na mbere na kwĩra andũ ma no na ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩyũmĩtie na tũtigwĩtĩkĩra gũthiĩ kũgũrwo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ kũringana na ũrĩa marĩ na oho mwecimu wake ikĩio nake ti atĩ nĩ tũmũriganĩirwo onake rĩrĩa agakona kaũndũ onake ndakamenya maũndũ maya na it's very much unfortunate atĩ tweka kaũndũ gaka mwecimu wake ikĩio atarĩ ho no nake nĩ njũĩ keki yake no nginya ĩgĩkũmũkinyia koguo mwecimu wake ikĩio nawe harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ tũkwendete mũno na nĩ ũrutaga wĩra mwega onawe wa gũgĩkorwo ũkĩkĩelimisha a Kenya koguo mwecimu wake ikĩio wherever you are we love you very much njamba ĩtarĩ guoya njamba ĩtarĩ guoya ya kũrĩa rari na
mheshimiwa wa matunda mazuri ni utawa wira mwega muno Ni uguo no aria kire kenge Mangiokekie nigetha tuhorie kamera tumitharikire na thengiũ mũno Kenya benumie mwĩra benumie mwĩroreri nĩ ũru mũno kũmũtiga ũguo na keki ĩno ĩna mũrĩo mũno Very sweet. kekire wĩgũcoka na harĩa thutha tondũ tũtirĩkĩtie show aca nĩ tũrĩkĩrie hau rĩu tũtikũrĩkĩria hau tondũ harĩrĩ tũrugire ũhoro tũtingĩheana ũhoro ndũngĩthira niĩ ngwendaga rĩu tũkatĩre hau ũguo nĩgetha rĩu tũmatige nĩgetha tũgoka rĩu kũmanenge gũthiĩ na mbere kũringana na hau twakinyia tugire o kaũndũ keyumĩria harĩa andũ meka wega tũkamera nĩ meka wega harĩa meka ũru tũkamera nĩ meka ũru na ithuĩ tugaga tũtikona ũru na thirikari tondũ thirikari ĩno ĩngĩka maũndũ marerĩire a Kenya ithuĩ tũngĩrĩ haũ tũkiuga ũrĩa thirikari ĩreka na ithuĩ tũkaga haha ũguo kwaria nĩguo atirĩti thirikari tũmĩũkĩrĩte okorwo nĩ ĩgĩkomete na mũndũ aruta wĩra mwega tũgakĩmwĩra nĩ aruta wĩra mwega na nĩ wega mũno tondũ ngwĩciria ona mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte rĩ gũtiumĩrĩte andũ mararia ũrĩa wĩra koguo ithuĩ nĩkĩo tũgĩũkaga haha ũguo na kwĩragwo mũndũ ahũthagĩra kĩrĩa nakĩo tondũ ithuĩ tũkĩrĩ andũ njamba cia rũrĩrĩ tũhũthagĩra media citũ gũkinyĩra andũ aingĩ koguo rĩ nĩ ndona director nĩ marauga nĩ kũru rĩu nĩ tũthiĩ tũrenda gũthiĩ mbaca na ndarigwo tũcokie haha nĩkĩ na ngwendaga tuge andũ aya ũngĩkorwo wĩrorera hau na ndũ-subscribe-ĩte ũsubscribe na nĩ ngatho mũno nĩguo mũthiaga na mbere na gũtwĩrorera na mheshimiwa Kijana Msafi ũmũthĩ tũtirenda tũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũthĩ mũthenya wake wa kũmũgũrĩra thigũkũ na kuga ũhoro gwake no gũtũririkania namba na tũrĩ marĩtwa marĩ kũruta na tũrĩ na platform kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmũrũmĩrĩra na nĩ twarĩkia nĩguo Thank you very much. Platforms yakwa ni Facebook, Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi. Na YouTube, Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi. TikTok ni Isaac Mungai, Youth President. Na tukiria na page ĩngĩ ya TikTok ĩtagwo New Gamer. Icio nĩcio platform iria tũrakĩhũthĩra mũno nĩ ũndũ wa kũmake sure nĩ twanĩria na andũ aitũ a ground nĩguo tũgĩũka show ya baratha tũgakorwo twĩna ũndũ wa kuga ũrĩa mũtwĩrĩte. Namba nĩ 0706 227 959 0706 227 959 Thayo merehaga Isaac Ndung'u Mungai na namba ĩyo nĩ ya gũikia kĩndũ ti ya kũhũra gũthumbũra ti ya kũhũra gũtũma vitisho Ngai mũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩnjĩtwo Karanja wa Gatũ nĩ handũ na Chumamoto TV nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Gĩkeno TV kana rĩtwa rĩake tagwo Triple M na nĩ tũkiuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Mombis TV nake ũcio tagwo Mombi wa Wachira nĩ kairĩtu ga kũrĩa Rware DJ Stony M nĩ tuma nake nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Kikusta TV nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta VNP kuma gwa Gĩkũyũ Update nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Karanja wa Gatũ kuma gwa Chumamoto TV nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ Ngai amũige thayũ reke tuonane Wow. Wow. Happy birthday